Waithaka wa Jane nĩegwatĩire ũhotani mũnene mũno na ũũ nĩ thutha wake gũkorwo akiumbũra ndeto atĩ nĩarĩkĩtie gũthitangwo. On Monday nĩguo akorirwo akiumbũra ndeto ici atĩ hena kĩũndũ gĩakorwo gĩa kũmatũnga o hamwe mena Kajei Salim, Tony Young na brother yake kamwana wa Jane atĩ nĩmakorwo magĩthitangwo nĩ mũini JB Maina. Na to ũguo tu nĩmathĩtwo mekinyie mbere ya kamiti ya Kenya Music and Copyrights Board. Na kumania na mũthenya ũcio, kumania na rĩrĩa Waithaka wa Jane akorirwo agĩkiumbũra ndeto ici cia kĩeha, arũmĩrĩri ake, mafans ake, ona nginya fellow artists both in the secular industry and also in the gospel music industry, in the Kikuyu entertainment at large, nĩmeyumĩrĩtie na njĩra nene mũno gũsupport Waithaka wa Jane. Ona nginya tukona politicians na mawakiri megatũ makĩyumĩria kũnyitanĩra na Waithaka wa Jane na kuonania support yao kũrĩ ke, na makauga mekũrũgama nake up until the end, na mũno mũno mafans ake. Na ũngĩkorwo nĩ ũrarũmagĩrĩra Waithaka wa Jane even before gĩcanjama gĩkĩ na thitango ĩno, ũngĩkorwo nĩ ũrarũmagĩrĩra Waithaka wa Jane keenly, you would know that ndarakoretwo akinyĩtie 100,000 followers. No kuma mũthenya ũcio akorirwo akiumbũra ndeto ici cia thitango ĩno, makiri ma andũ nĩmarĩkĩtie kwĩyumĩria na gũkorwo makĩambatĩria following ya Waithaka wa Jane, na gũkũ nĩ mwena wa Facebook, up to 109,000 followers. Waithaka wa Jane has now surpassed 100,000 followers na nginya akambatĩra agakinyia almost 110,000 followers and also 66,000 likes. Mbere ĩyo ona ndarakinyĩtie 100,000 aca, but ever since then, that was 4 days ago, kuma rĩrĩa akorirwo akiumbũra ndeto ici, mafans nĩmeyumĩrĩtie na njĩra nene mũno na gũkorwo makĩonania support yao na njĩra nene ona makĩria kũrĩ Waithaka wa Jane na kũmũkinyĩria 109,000 followers as of today. Na no ĩthiĩte ona mbere gũkorwo yambatĩrĩte, it is growing at a very fast rate. Na Waithaka wa Jane akamacokeria ngatho cia mwanya mũno from his heart to them, akamera nĩ thengiũ mũno nĩ wendo ũyũ wao wa mwanya for this continued support ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, as he's going through this trial, as he's going through this suing. Nĩmonanĩtie wendo wao wa mwanya mũno kũrĩ ke, matimũtiganĩirie, but instead mathiĩtwo na mbere kwĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩmũsupport, nginya arĩa matarakoretwo magĩthikĩrĩria nyĩmbo ciake mwena wa YouTube, ona nyĩmbo ciake viewing nĩyambatĩrĩte mũno kuma rĩrĩa akorirwo agĩtũngana na thitango ĩno. Mafans nĩmamuonetie support na njĩra nene mũno both on social media na even when it comes to his music on YouTube, and even for his Mũgithi shows, mafans onakuo matigana kũmũrekia, nĩmamwĩrĩte atĩ hĩndĩ ĩrĩa abanga show ya Mũgithi nĩmarĩkorwo makiumĩra na njĩra nene mũno kũmuonia support now more than ever, na matikũmũrekagia matĩra, aca, they will stand with him, na matikũmwĩra tu na kanua, mekũmuonia nginya na ciĩko. Na what they are doing on social media, his following has really grown even on YouTube. Nyĩmbo ciake nĩigĩte views, nĩithiĩtio na mbere gũkorwo ikiambatĩra in terms of views, na akamacokeria ngatho cia mwanya mũno. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.